Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ yongereire mugambo wayo harĩ makaya marĩa marutĩtwo ma kũregana na ndereti ya watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa ũrĩ bunge-inĩ. The Finance Bill 2023 unfairly punishes a diminishing middle class that is already suffering severe blows and can least afford to pay more taxes. The most tangible result of this bill will be the incorporation of more Kenyans into the ranks of the poor. Marauga ihinda-inĩ rĩrĩ ya Kenya nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno na kũmaigĩrĩra mũrigo wa magooti makĩria nĩ kũmaumania harĩa matigarĩte. Uchumi ya Kenya inaugua. Wengi wa Kenya wamefukarishwa na hali ya uchumi iliyoko. Wengi wa Kenya wamekosa kazi. Na hata mabiashara katika taifa letu wako na shida mingi zaidi. Makiugo na thirikari ndionanĩtie mũbango mũkinyanĩru wa ũrĩa mekũhũthĩra magoti maya gũteithia Kenya, marendekithia yethe njĩra ingĩ cia kuongerera kĩgĩna. This bill does not qualify as a just tax system. Yes, the country is ripe for tax reform, but this is not one of them. No marutĩte thirikari mahĩtia harĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca na kũmera marore maũndũ marĩa mena bata mambe mahingie mo. Kenya Kwanza must rationalize public expenditure. It must live within its means instead of spending money it does not have on programs and projects in the country does not need. Merete mũingĩ ũrega gũkira ũkĩhinyĩrĩrio makiuga nĩ meharĩirie kũnyitanĩra nao gũtetia maũndũ marĩa matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. We make it clear that if this bill is railroaded through Parliament, Kenya Kwanza must prepare that we will have no option but to mobilize citizens around the country to fight for themselves. Kũringana na ciringi ya Kenya itete hinya to ĩkĩringithanio na dola tu, no nĩ nginya ĩkĩringithanio na mbeca ingĩ ta ciringi ya Tanzania, kuonania bũrũri ndũrĩ handũ hega. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. What will be your take on this?